Mũini Karo Mwaura nĩaitũrũrĩte ngoro na gũkaĩra mafans ake mamũteithie. Karo Mwaura nĩarakorirwo akiumbũra ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ baba wao mũmũciari. She took to her social media pages, Facebook ona nginya TikTok, where she revealed that her dad is seriously ill, kũndũ nginya arabatara gwĩkwo surgery ya naihenya. Na agĩtarĩria, Karo Mwaura augĩte baba wao agũire akiunĩka hip, na mbere ĩyo no athĩnagio nĩ ngoro. Na rĩu nĩarabatara gũthiĩ surgery mweri ũyũ tũrĩ 26th of this month, na meta family nĩmahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmbeca. Their dad's heart condition has drained them financially. Na Karo Mwaura nĩarakaĩra mafans, followers, arata and all her social media family mamũnyitĩrĩre ndwari-inĩ ĩno ya baba wao nĩgetha ahote gũthiĩ gũthondekwo na nginya gũthiĩ surgery. Na akĩarĩria mafans ake, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri aramandĩkĩire. Hello family, this is Karo Mwaura. I'm here pleading for your help concerning my dad's urgent surgery of hip replacement. He fell and broke his hip, though he still has a heart problem. The surgery requires 550k by the 26th of this month. Please support us to accomplish this, since he has been taking heart medication for some time now and it has really drained us financially. We ask for your support. God will reward you. M-Pesa number nĩyo ĩno haha @Caroline Mwaura. Mafans na mafollowers ake thutha wa kuona ndũmĩrĩri ĩyo matinamũconora, nĩmareyumĩririe na ona no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gũsupport na kũũmĩrĩria Karo Mwaura hamwe na family yake, ona nginya makĩendithĩria baba wao kũhona kwa naihenya. Karo Mwaura nĩamacokeirie ngatho akiuga, thank you dears, I'm receiving your contributions. Na tondũ kũrĩ na andũ maragĩte nganja na ndũmĩrĩri ĩno makĩũria kana hihi page ya Karo Mwaura nĩ kũhakwo ĩhakĩtwo na hena mũndũ ũrageria kũmĩhũthĩra kũmakon. Karo Mwaura later on did a live video on her Facebook page and clarified the story na tũkendithĩria baba wao kũhona kwa naihenya. And do not forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.